Pentecost. In fact, Sunday ya irarĩ irarĩ Sunday ya Pentecost. It was 50 days after Jesu atigire ra atũmwo ake nĩ ageka atĩa, nĩ akamahe Roho Mũtheru, na ihinda rĩu nĩrĩo tũracelebrate gũcoka gwake kwa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru. Kwĩ mũhunjia ũhunjĩtie ihinda iraya mũno, no ngĩmũria andũ arĩa mahonokire mũthenya ũcio, ndoĩ nĩ igana. Ĩĩ. Hajui walikuwa wangapi. Haya, kwĩ mũhunjia rĩu ũngĩũria ningĩ ũmũrie ta maũndũ mahunjia marĩa tũrahunjagĩrio, ũmũrie hĩndĩ ya Mutha aharũrũka kuma kĩrĩma-inĩ akuĩte maathani na agĩkora ciana cia Isiraeli nĩ ciakĩte njaũ yarĩ ya thahabu ĩrĩa mahoyaga. Ĩĩ, ũmũrie Ngai oragire andũ aigana hĩndĩ ĩyo, ndoĩ. Ona ũmũrie njaũ ĩno ya thahabu na andũ aya marĩ werũ-inĩ rĩ, thahabu ĩno andũ aya marutĩte kũ? Gũtikĩrĩ handũ Bibilia yugaga nĩ menjaga thahabu nĩgetha matuĩke nĩ megwaka kĩ, nĩ megwaka mũhianano. Nĩ megwaka mũhianano. Ndoĩ. Na mũndũ ũcio no ũkũhunjagĩria. Ĩĩ, no mũtungatĩri. No mũtungatĩri ndakorwo na time na kĩrĩkanĩro. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Mahali tutaishi na furaha ya, bila kulialia. Hakutakuwa na government, hakutakuwa na mataxes, hakutakuwa na finance bill. Yeah, there are so many things that won't be there. Hata hii mambo ya hospitali na kuligiwa na madaktari haitakuwa. Hii mambo ya wafanyikazi wa serikali kutuligia haitakuwa. Hii mambo ya kuuliwa kwa police station haitakuwa. There are so many things that won't be there. Yeah. Koguo, but it is when ukifika kule. Kama ukishafika kule. Kama utafika. Kama utafika kuna, Shida ni kufika. Yeah, there are two sides, so depending on your character. Agũtwarana nawe, Ngai nĩ agũtwarana nawe, no especially harĩa hena kũrĩa kwĩna mĩigua, kũrĩa kwĩna mahiga, no harĩa hathiĩ hahana ona maũndũ ta mambĩrĩria kũnyoroka rĩ. Na tareke nyambe ngũteithie ngwĩre, kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mangĩtũma mũico mũico ũkahĩa. Ya, utachomeka tu. Na nĩ ũkahĩa. Nĩ ũkahĩa tondũ wa rĩrĩ, wagĩthiĩ namo, na makoretwo me thiri. Imekuwa nini? Siri. Imekuwa siri. Na thiri ĩyo ndũrĩ ndũkĩrĩ wakiumbũra. Ndũrĩ waumbũra na nĩ thiri. Ugaga nĩ yaku na Ngai. Na nĩ wacoka wakua. No kwĩ maũndũ mangĩ mamwe na maũndũ ũngĩgĩtinda ningĩ ũgĩkĩaria mũno, ta rĩu ũngĩkorwo nĩ watemirwo guoko ũkĩiya, ũngĩcoka ũhikanie, na nĩ imagine ta rĩu for example, korwo ndirĩ na ciara ta ithatũ ũguo, cia kĩrĩa, cia guoko, ciara ithatũ ndirĩ, na nĩndacoka nĩ ndoka na nĩ kũiya ndaiyaga. Tiguo? Yes. Nĩ ndacoka ndoka gũkũ Nairobi, twacemania na Mũthoni, na nĩndĩrakena mũtumia. Angĩnjũrie ciara ici ithatũ ndatwarire kũrĩa ciringi, mwĩra atĩa? Kũmwĩra nĩ thara wathĩaga. Ona ũmwĩraga ciara icio ithatũ ciarĩirwo nĩ mũrũthi. Sabo ũmwĩraga nĩ mũrũthi ũyũ wathire na ciara ciakwa ithatũ. Tondũ tondũ onake arĩ in love rĩ. Of course, this is Nairobi. Nĩ agwĩtĩkia. Ekwaga gwĩtĩkia nĩkĩ? Nĩagwĩtĩkia. Na ndikĩrĩ na ciara ithatũ, na nĩ arona nĩ tũrung'o tũciara ithatũ. Githĩ tiguo? Yes. Ngũmwĩra ndũngĩthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩmwĩra ũmwĩre rĩu rĩ, nĩwona mwaka wa 2016, eka wĩra twarĩ nako na karĩ ga kũiya kũrĩa ici, rũrũ nĩ rũhiũ rwagerira rũkĩ. Ciana icio ndacitigire thito ĩyo. Ndathire kwĩgita ũguo wocimoni akĩndema hau. Ciana icio No nĩ ndacitigire ndahotire thito. kũra. Ndacitigire ndũngĩmwĩra ũguo. Aca. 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 No nginya ũhenanie. Na no nĩ egũkũhikĩra. Egũkũhikĩra oĩ atĩa? Oĩ atĩ ciara ithatũ ciaku, ona ciana ciake ciamũria, ikamũria, "Mam, kwani daddy alifanya nini? Anaga vidole zote." Akaiga walikuwa na huku kuna mahali kunaitwa nini, na huku ukienda Mombasa kuna mahali kunaitwa Savo. Savo. Savo, na huko gari yao ikaharibika. Twende ukirikana na ũrĩa kĩrirwo. Gari yao ikaharibika. Sasa wakati iliharibika, kama wanajaribu kuitengeneza, simba akakuja. Sasa hiyo vidole tatu ni simba alifanya nini? Alikula. Alikula. Ĩrĩo ciara wacitigire iciri arakorwo ibangi. Wocimoni wagũtemaga. Wacimani wathiaga na ciara, wathire na ciara ciaku, ciatigirwo kũu. Nwanyita Rĩu rĩ koguo mũico mũico ũgũkua atĩa? Ũgũkua ũguo nacio ndũngĩũka kwĩra andũ ũma ũcio rĩu. Atĩrĩrĩ tareke ngũrie wagĩũka Nairobi. Yes. Nĩwoka Nairobi. Andũ let me tell you. Na banene tũrĩtio nĩ maheni. Ĩĩ nĩ maheni mamĩtũragia. Ĩĩ tondũ wa iũndũ fulani here and there. Yes. Kwĩna ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna kwĩna ciana itarĩ ciamenyekana marĩtwa macio kana maithe nĩ ma. Na maithe ma marĩ o kũ? O gũkũ. Marĩ o gũkũ. Na nĩkĩo wonaga mbara. Ta imagine ta rĩu kata nĩ wahurũka. Ũcoke rĩu tũigue ningĩ atĩ nyina wa Ngarĩ nĩagĩa na cira ũngĩ rĩu ningĩ atĩ he mũirĩtu ũrarĩ ndũgũ nake na nĩ mũciarĩte nake ciana igĩrĩ. Nake atĩ nĩ arenda gũkorikogona mbere ya athikĩtwo. Arikogonaizwo ta mũtumia. Ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio angĩkariũka agathiĩ kũ? Gacira kau ti kaiganu. Mũtumia ndoĩ. Ĩĩ atakĩũĩ. Ndoĩ. Na nĩ wathiĩ. Gacira kau ti kaiganu. Kaiganu. No ningĩ rĩ nĩ kaba ũgĩikare na thayũ ũkĩrĩ thĩ ĩno ĩ handũ ha gũtũra na thĩna. Ĩhĩ kaba ũikare na mbara gũkũ ũcoke ũkona muoyo wa tene na tene. Umbũra uga. Kũrĩa andũ aku marĩ. Reke ngoro yaku ĩikarage ĩ theru. Reke ngoro yaku ĩikarage kĩ? Ĩ theru. Ĩni. Ona korwo no kũhũrwo rĩ, ũngĩkĩhũrwo mwaka mũgima. No rita rĩmwe. Ĩ agithĩ ti rita rĩmwe acoke agũagũe. Yes. Na angĩkĩigua nĩ ekuoya mĩrigo rĩ, oe mĩrigo rĩ. Na githĩ ndagĩkũhe ningĩ kanya ga gũgĩthiĩ kũrĩa rĩu ũtarĩ na mbara. Ũtagwĩtigĩra. Ũtegwĩtigĩra rĩu. Handũ ha guoya ũyũ. Rĩu niĩ wĩ harĩa ũkĩhurũkio rĩ, Batha Gathari etagwo atĩa? Batha Gathari. Agĩkũhurũkia harĩa niĩ ndĩrakira ngamenya atĩrĩrĩ, Njathi yathiĩ gwa caitani. Ona Batha angĩtinda agĩkana rĩtwa rĩa ithe maita maigana, ũcio nĩ wa kũhĩa. Ũcio nĩ wa kĩ? Wa kũhĩa. Nĩ ũramehe kaũndũ karambĩte kũrehe gĩthĩna. No umbũrĩte rĩ, ona angĩrũgama harĩa ndĩrakĩaria na authority. Ngaiga gatagatĩ ga athuri arĩa ahete gĩtĩo nĩ mũthuri ũyũ ũkomete haha. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ arokĩte akaiga maũndũ make wazi wazi. Nĩ ta aramenyaga nĩ gũthiĩ arathiĩ. Atigire abanga andũ ake. Ona mũtumia wake hau wa mbere, mũtumia wake wa kerĩ me hau. Me hau. Me hau. Na ciana ciao. Na nyambe ndĩmũhe ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi. Nyambe nginye ndũmĩrĩri yakwa ya macaka ya bamĩrĩ ĩno. Na njuge atĩ ti itherũ nĩ tũrĩkoragwo twĩ hamwe. Na no tũgũthiĩ na mbere tũnyitanĩire tũrĩa tũratigire tũranyitanagĩrwo na hau kabere. Na ithenya rĩu mũthuri ũcio atiga nĩ tũkũmĩkicua. Nĩ ciana nĩ ciathoma. Maheni marĩa maragio. Ciana nĩ ciathoma. Na nĩ tũrĩũkaga gũcera. Rĩu ĩ ũtathondekete niĩ ndĩrakira ngamenya atĩrĩrĩ. Njathi rĩ. Yathire ĩ raya. Ti kama kuna mtu ambaye ako na uongo ni mwenye amelala pale. Ameweza kudanganya familia yake for the last 7 years. Yes. Bibi hajaijua. Si ndio hiyo? Na kuanga na familia ingine. Yes. Miaka yathia ta rĩu okorwo nĩ wa ndũkĩrĩ ciana icio ithatũ rĩ. Miaka yathia rĩ. Thutha wa ciana ta igĩrĩ ithatũ rĩ. Ĩta mũtumia ũmwĩre atĩ tene ndiarĩ mwega. Na tondũ nĩ tene rĩ. Nĩ tene. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tene wake. He kaũndũ ndakwĩrire ĩ. Na ndionaga nĩngiraga tu ngona kaba ngwĩrema. I have a skeleton in the closet. Ciana ici ithatũ rĩ. Hatirĩ mũrũthi warĩte. Ate? Hatirĩ mũrũthi. Ona ndirĩ ndathiĩ na kũu. Ona ndirĩ ndakorwo na rori. Yathũkĩire na kũ? Savo. Yathũkĩire Savo. Ciana ici ithatũ ũrona itarĩ rĩ. He hĩndĩ ndahutahutagia indo. Na ti atĩ ndakĩrĩ mwega. Ndiarĩ mwega. Nĩ ndaiyaga. Ona Ngai nĩ andeithirie atĩ ndiaiyire kwanyu. Tondũ twathiaga twahũra andũ acio ũru mũno. Rĩu twaima hau nĩ twambatĩrire rĩu kĩrĩa tũgĩtiga kũiya nyũmba. Tũkĩambia kũiya mathito. Na rĩu harĩa twagĩthire kũiya twathiĩte kũiya thĩinĩ wa wholesale ĩmwe. Kumbe nake watchman rĩ nĩ atuonete nake hitha wholesale thĩinĩ. Ndatigire ciana ciakwa ithatũ kũu. Na ũguo nĩguo gũkĩhana. Ngoria ma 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 ma. Wa John Mandũrĩ wa njĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ rĩu ũhithĩte ndũkĩnjĩre mothe ũrorĩgwo korwo nĩ gũkua ngua. No macio maciara. Nĩ gũkua ndĩrenda gũkua ndĩrenda ngue ngue. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no macio maciara. Hatirĩ mangĩ no macio maciara. Hatirĩ mangĩ no macio. Kamĩria kũrĩa nĩ marĩkũ mangĩ. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩwona nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩmwe ndikwĩraga maũndũ. Ĩĩ tondũ rĩu rĩ niĩ na nĩ no anga ũrĩa ũranjĩrire ngwĩre. Ningĩ ciana na githĩ ti ciakwa ciatemirwo. No anga nĩ ciana ciaku. Na no ni ndaigua tu ndaigua nĩ ngwenda gũkũhingũkĩra ngoro ngwĩre. Ũrona nĩ ũndũ ũrĩa wona nemetwo nĩ ũndũ wa ciana ici. Nĩguo ndirakĩrega no ningĩ ndĩreuria atĩrĩrĩ angĩkorwo hingo ĩyo yothe ũtũrĩte ũhenete no ũgacokera kaũndũ kau nginya na ngĩgetĩkia niĩ rĩ ona ciana nĩci ũguo nĩguo ciũĩ rĩ rĩu thaa ici nĩ atĩa ũngĩ ndĩreuria nĩ atĩa ũngĩ ningĩ ũkanjĩra ningĩ nĩ kũhenia wahenete. Ciana ndũkamere nĩ niĩ ngamera. Ciana ndũkamere nĩ niĩ ngamera. Wathiathia. Rĩu ũgĩtuĩka atĩ atĩ nĩ wahurũka rĩ ona ũhurũkĩte rĩ nĩ ũramenya ndũrĩ na kaũndũ wathiĩ nako ti wĩterera atĩ atĩ nĩ ũgetanĩra harĩa gĩtanda-inĩ. Mahinda macio no mage nĩ andũ metanagĩra harĩa gĩtanda-inĩ hĩndĩ ĩrĩa hotetwo aingĩ mũno. Ĩĩ ũiguaga atĩ atĩ mũthee nĩ atũmana. Atĩ mũthee nĩ atũmana. Mũthee nĩ atũmana ithuothe tũthiĩ. Ĩĩ no nĩguo ekomithĩtie harĩa akaigaga atĩrĩrĩ akũrĩa kwa mbarĩ yake matu mũirĩtu ũcio wĩtagwo Wanjĩra angĩgoka nĩ ũmwe wa ciana ciakwa. Ũkanyitĩrĩrwo ũguo nĩgetha ndũkautũkane atarĩkĩtie oka gwĩke atĩa. Rĩngĩ ũreka rĩu nduge tene ũthĩnjwo. Rĩngĩ ũreka iguaga andũ angĩ makwĩra niĩ mũthee arokire tu atwĩta atwona ithuothe agĩthiĩ kwaria arengire kanua ũguo kararema thauti ĩrarega kuma aratumbũkana. Atumbũkana naguo rĩu kuma hau rĩ ũkiuga mũmũthike rĩ mũkona ngari ya borithi. Wona ngari ya borithi nĩho arendaga kũmwĩra nduge tene. Ĩĩ ũkiuge tene nĩgetha rĩ ũgĩthiĩ rĩ ũthiĩ wĩ mũndũ biri ndũgatinde harĩa atĩ kũrĩa kwa Ngai gũkoragia atĩ caitani akarũgama ndũĩ caitani nĩwe prosecutor kũrĩa. Ĩĩ nĩwe ũgathoma mehia maku mothe agĩthoma rĩ auge Ngai mũndũ ũyũ nĩ mwega caitani wakiuga nĩ mwega atĩa. Ĩĩ wakiuga nĩ mwega atĩa. Wakiuga nĩ mwega na mũndũ ũyũ arakuire ena bamĩrĩ na bamĩrĩ ĩngĩ na ndarĩ era andũ ake. Ĩĩ atĩ kemuoe kwa Ngai gũtigakorwo ngarari kemuoe. Wĩ either wa gũkũ kana gũkũ. Gũtirĩ hau gatagatĩ. Gũtirĩ gatagatĩ-inĩ gatagatĩ hatirĩ njĩra gatagatĩ. Tiga gũtinda ũkĩhenia atĩ gwĩ gatagatĩ. Atĩ kagetagwo aka ndũĩ. Gũtirĩ. Nĩ gũkabara-inĩ. Yes. Mbũri na ng'ondu. Ĩĩ mwena ũrĩa we ũkwe ũkwenda wĩ gwĩcagũrĩra. Ĩĩ rĩu ũkomete harĩa rĩu ũgakĩmenya atĩ we rĩu wĩ mũndũ rĩu maũndũ maku mothe mesa. Wĩ sawa. Me sawa. Ĩĩ. Ti atĩ mũtumia waku nĩguo arerwo akerwo atĩrĩ nĩ arĩa kwĩrwo ũrĩa nĩ arĩa kwĩrwo ũhoro wa ciara icio. Ĩĩ nĩ anjĩrire ndũĩ anjĩrire he ngũraga indo kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha. Kamau toka ũigue. Hingo nĩ ũhurũkĩte. Ĩĩ ũhurũkĩte Kamau toka ũigue. Tondũ nĩ moĩ acio nĩ moĩ ndũrĩ waruta wĩra wake. Wa transport. Nĩ andũ makũĩ wega. Yes, they know you. Rĩu nĩguo marera mũtumia makamwe. Mũthuri ũcio waku ona tiga nĩ kwenda tũtangĩrendaga kwaria mũno rĩ. Ĩĩ. Ona rũgano rwandĩkagwo rũgano ruo rwenyewe rĩ. Ũcio anatua agatua nginya kĩrĩa. Atuĩte agatua nginya borithi. Ĩĩ. Arĩ mũici. Mũru. Mũru. Mũici mũru mũno. Mũtumia akwa atĩ mũici. Ĩni. Ona kĩrĩ hingo arĩ nginya ngathĩti-inĩ. Ndwandũka arĩ ngathĩti-inĩ. Ngai atĩ ngathĩti-inĩ. Ĩgakorwo nginya TV-inĩ. Atĩ jambazi sugu. Ĩĩ. Yes. Rĩu tondũ Muthoni hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o mwana rĩ. Ĩĩ. Ndahotire gũ connect 1 + 1. Yes. Ĩĩ. Rĩu kĩrĩro akaigĩrĩra igũrũ. Na kwambia gũkĩhoera ciana ciake itigatuĩke ta ithe rĩu. Itigatukie ithe. Itigatukie ithe. Na kwambĩrĩria kuona nĩ karĩ gũkena mĩtugo ta ithe. It's not it. Don't push back. Oh. Don't push back. Don't push. Waku na hau niho twaremirwo muno. Yes. Ibio especially ithuĩ atwaragia rũthiomi rũrũ rĩ, nĩ twaremirwo nĩ kwenda mawĩra marĩa twĩkaga atĩa, twĩhokeirwo na marĩa tũrutaga, especially ũngĩgĩtuĩka atĩ mũkũrori ndarĩ hakuhĩ. Yes. Ũkoraga atĩ mũndũ nĩ akũhe wĩra na nĩ agũtigĩra, no agagĩcoka agagĩkorwo atĩ ndarĩ hakuhĩ, nĩ akwĩhokera, nĩ akwĩhokera. Mũgĩthimanaga na mũndũ ibuti, mũgathimana ibuti wega mũno, mwakĩrĩkanĩra nĩ ciringi 400. Biũ by the way, akahũrana narĩ, akahũrana narĩ, ndũrĩ hau we na nĩ mũthimanĩire, mũkahũrana, akahũrana hau, ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio ndanarĩkia. Wanyita? Yes. Ndaneka atĩa? Ndanarĩkia. Ndanarĩkia na nĩaumĩra. Wanyita? Yes. Ndũĩ we wĩna gũkũ, akũhũrĩra thimũ. Haro. Hello. Ithe wa Ngai. Oi. Ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ hatigara hanini hanini mũno. Nĩkĩ na hau hau hatikiuma hanene twakĩrĩkana tũgũkĩrĩkania nĩ ũkũrĩkia. Nĩ aimĩrire mĩri ya mũtĩ ũrĩa wa mwena ũrĩa. Ndũĩ kĩgamĩte ĩgoka nginya gũkũ rĩu ũgĩcimba rĩ. Hũma yaunĩka. Ngugaga atĩrĩrĩ, tondũ gwakwa gũtiuma ona gũtigũtariĩ rĩ, ngugaga ona okorwo ndũgũkĩnjikia mbeca ciothe rĩ, ngugaga ũnjikie ciringi ona okorwo nĩ 300 tu, nĩgetha ngũrĩre ciana kĩndũ gĩa kũrĩa, na hena mwana ũtararĩ na ibuku ona ndĩ haha ũrĩa hakamanja ngĩenda kũgũra ibuku. Na we ithe tũtigire twarĩkanĩra wega, we warĩkia nĩrĩo ngũkũrĩha mbeca ciaku. Mũthuri ndakwĩra hatigara hani na ndirĩ mbeca ingĩ ngagwĩtia rũciũ, ngoka kũharĩkia. Wake mũtũmĩra. Moka mũtũmĩra. Ona rĩngĩ ũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ hanini ũguo auga rĩ, reke ndĩmũikĩrie ciothe. Ũkamũikĩria. Ona handũ hau gũkĩgĩa nginya ma transaction cost. Arĩmĩte nuthu. Yes. Arĩmĩte kĩ? Nuthu. Nuthu. Ũkamũikĩria ciringi 300. Kuma hau nĩ mbara. Kuma hau nĩ mbara. Yes. Kuma hau by the way nĩ mbara. Ndũngĩmuona, ona ndũngĩmũigua, ona nĩ kũmũhũrĩra, ona nĩ kwĩrwo kwĩrwo, kana ũkahũra ũkoria ĩng'ania nĩ arokire. Ndimuonete niĩ. Na arakĩnjĩrĩte nĩ egũka kũrĩkia handũ hau, arakinyirie ha? Harĩa kamwembe-inĩ. Nĩho arakinyirie. Na arakĩnjĩria atigĩtio makinya merĩ. Ona ti hakuhĩ, ti ta nuthu. Ta reke ndĩmũhũrĩre. Oya thimũ ũkahũra. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kaĩ ũtanathiĩ? Ndinahota gũthiĩ tondũ njũkĩrire itekũigua wega ĩ. Ndakiuga nĩ ngaroka rũciũ. Na rĩu tũgwĩka atĩa na handũ hau harĩke na ihenya na ihenya? Mũthuri reke ndoke rũciũ. Ũiguaga atĩrĩrĩ, arĩa ũru makwĩraga atĩrĩrĩ, andũ au ndĩrahekeire mathabu manene ndĩrona ndingĩrutwo wĩra na mbeca icio, ona niĩ nĩ ndĩronire nĩ kwĩyũraga ndĩreyũraga. Nĩ ũkuongerera merĩ. Nĩ ũkuongerera mbia. Acio nĩ arĩa ũru. Harĩa angĩ atĩ nĩ ngũroka rũciũ, rũciũ rwakinya ningĩ akagĩa kaũndũ kangĩ. Ũkamũria atĩrĩrĩ, wanjĩra nguongerere mbeca na handũ hau tũrathimire nawe, na ũranjĩra handũ hau mbeca icio nĩ ikũigana. Ndiũĩ nĩ atĩa ndĩreciragia no handũ hau rĩ, andũ hau ndirĩ ndĩreciragia hahana ũguo. Arĩ kana-inĩ ndĩrakorereire thangari na ndingĩkĩmĩrĩmania. Ai, handũ hau nĩ horu mũno. Nĩ horu. We koguo korwo nĩ ũrenda ndĩharĩkie rĩ, ongerera mbia. Na tondũ ndĩragũtũmĩire imwe icio nacio atĩa? Icio ona no nini still. Na gũkũ ũguo gwathũkire ĩ. Gwathũkire. Kwĩhokera mũndũ kawĩra. Ai. Nginya gũkama. Yes. Nginya atĩa? Ũmũtigagĩra ng'ombe ciaku. Gũkama ndekwaga gũkama. Nĩ egũkama. No tondũ we ndũrĩ kũu rĩ. Gũkama nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkama. Nĩ egũkama. No no arĩruta rita 5. Akendia mĩkawa-inĩ. Icio nĩ cia kwendia mĩkawa-inĩ. We mwenyewe mbeca ciake, kĩbeti gĩake 5. Ndandĩkĩte ndathiaga thĩna gĩcagi ngoragia atĩ karĩ kĩ ũmũthĩ mũtanarehe iria. Ũkoria kũ? Kũ? Harĩa mũkawa-inĩ wa ng'ania. Kaĩ twendagia iria hau? Nĩ mũthuri ũcio ithe tiwe ona kĩrĩ we tũikagĩria mbia. Ũrĩkũ? Mũthuri ũcio agĩtwĩrire tũmũikagĩrie mbia atĩ we waugire ndũkwenda nĩ ũndũ wa maũndũ maya mamekuo. Na ũgathiĩ ũkamũria. Matimakaga, ũgathiĩ ũkamũria atĩrĩrĩ, Kamau nĩkĩ ndĩraigua nĩ ũrendia iria harĩa ha John? Ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ ndambĩrĩirie kwendia. Ĩĩ. Ndaugĩte nĩ ndĩkwĩra woka. Ndaugĩte woka nĩguo ndĩrĩkwĩra. Ukamuria mwarĩkanĩire nao we wendagia iria na nĩ iria rĩakwa. Yes. Angũria rĩu ũrarakario nĩkĩ? Na mbia ikĩrĩ ho. Nĩkĩ kĩrakũrakaria? Atĩrĩrĩ, mbeca ikĩrĩ ho. Ũkamũria wendetie ihinda rĩigana atĩa? Akwa nĩ kiumia kĩmwe. Ingorwo nĩ mĩeri 3. Endetie mĩeri 3 angũra nĩ kiumia kĩmwe. Ũkarakara. Yes. Ũgathiĩ harĩa kũria atĩrĩrĩ, mwendeirio iria rĩu ihinda rĩigana atĩa? Ũgakĩrwo nĩ mĩeri igana? Nĩ mĩeri 3. Nĩ mĩeri 3. Hĩndĩ ĩyo wena na marakara maku rĩ, na nĩ ũmũnegenirie rĩ. Yes. Ũkahũrĩrwo thimũ. Ũkorio atĩrĩrĩ, kaĩ ng'ania atarĩ gũkũ tondũ ng'ombe cianirio ũũ. Ndarĩ kũu. Na ithe ndimũtigire kũu. Athire. O rĩrĩa onire nĩ wakũra. Akũrire. Athire. Oire indo ciake atĩa? Athiĩ. Athiĩ. Ũhoro ũcio wa kwenda wĩra na to mawĩra macio nginya maya wonaga maya twĩ namo ona mawĩra marĩa marutagwo na rĩngĩ nĩ andũ a ngereci na kũrĩa kũngĩkoraga mũndũ nĩ makanika anyitanĩirie mawĩra ta 50. Yes. Nĩ mwanyitanĩirie. Ena ganga ganga ya mũganga. Mũracemania ngwa ũka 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 ũka. Ukamũra ndĩ na ihenya ngwendaga ũndorere kĩna. Ũgakwe ũka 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 akohora kũgũrũ. Akamba gũthiĩ. Yes. Agakoiga gũkũ rungu. Nĩaigĩtie rungu na nĩathiĩ. Nĩathiĩ. Ũkamũria kawĩha? Ĩhĩ nĩ gathubana ke haha ndĩroya. Ti gathubana aroya. Ningĩ nĩ ngari ĩngĩ ningĩ. Ena mũndũ ũngĩ nake nguoreire. Mũndũ ũngĩ nake nguoreire kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩ areka atĩa? Aracenjia. Na uma na haraka. Yes. Kũu tikuo kwenda wĩra. Aca, kwenda wĩra nĩ kũgĩa na mũbango wa kĩ? Wa wĩra. Na utaratibu wa wĩra. Ũgakoragwo atĩ atĩ ndũrĩ mũndũ ũrahĩtĩria na nĩ ũraruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũraũhe kĩndũ gĩtagwo maximum attention. Wĩra ũcio. Yes. No rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ matiendete. They don't. Ngona nake no andũ matua gũkũra makũraga othe. Your customers. Yes. Urigagwo nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Nkona wĩra waku ndũrĩ na gũtirĩ na andũ. Yes, hakuna watu kwa sababu lazima upende nini? Kazi yako. Upende kazi yako. Na arĩa angĩ makĩendagia. Wenda wĩra waku na nĩ ũcimairagĩra mũndũ. Kora thiaga gũcũthia gatuka-inĩ ũgakora mũndũ ũcio cura ĩrĩa arutĩte hau thĩinĩ ona no make. Nginya ona kũrĩ handũ ũgĩthiaga wĩra-inĩ ũgakora mũndũ ũkamũrĩtĩka wĩhũrirwo. Ti mũhũre. Kana nĩ kĩ kĩũru. Ti mũhũre. Anunĩte kana arakwĩra sema. Waingĩra handũ nduka-inĩ rĩngĩ nĩ gakĩmĩsti-inĩ nĩ mũkawa-inĩ. Kwanja andũ a wĩra wa thirikari. Nginya mabici nĩ ma thirikari. Yes. Nĩ makoragwo na problem. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩwe ũhũraga anga mũhũri anga wa kĩ. Biũ. Ũgathiĩ ũkamũtwarĩra iratathi rĩaku nĩgetha akũhũrĩre mũhũri. Ũramwĩra habari yako? Akirĩte ki? Ona ndaratinda ona ndarakurora. Aca ona ndarakurora. Arathiĩ ona mbere gwĩka ũrĩa gwĩkaga laptop-inĩ. Biũ. Ũkamũria rĩngĩ. Ũkamũria habari yako madam? Akora mzuri. Madam, nilikuwa nakusalimia na shangaa kwa nini hutaki salamu zangu? Na hapa hatuletagi salamu. Hapa tumekuja kazi. Kwa unataka nikusaidie aje? Oh, nilikuwa nataka unipigie hii, nimeambiwa nilete hapa kwako sababu ya muhuri. Kanitaka roro. Kwa hiyo atiri. Sasa amekuambia nikupigia muhuri na hajamaliza. Hebu shika umwende umwambie amalize. Nginya ũkarigwo karĩ kĩ wamwĩka. Ũkarigwo nĩ kĩ wamwĩka. Ema. Na arakwĩra nginya nĩ hatarĩ harĩki. Mrudishie mwambie hajamaliza, anakutuma hapa na hajamalizia. Ukamũria rĩu rĩ, ni wapi hajamaliza? Wewe toka hapa. Enda. Enda urudishe huko. Si nimekuambia umrudishie. Nini mbaya na wewe? Marora mũndũ ũrĩa ũragũkũma makai. Nĩ mũthoni, nĩ rika rĩa mũthoni kai. Ũgakirwo ũkoria amena wĩra ũyũ tene ũũ nĩkĩ? Nĩ tarĩ kũhũrwo ahũrirwo ke wĩra. Don't push back. Don't push back. Don't push. Gĩthwaĩri-mo. Rũgano rwĩtagwo Mĩkũnjo ya Ngoro. Kũu nĩkuo ũkĩhithaga kana caitani ahithaga all those nasty things. Yes. Yeah. Kũnjũrĩrwo. Rĩu ngũnjũrĩra nĩgetha atigage kuona kĩndũ gĩtagwo Kũndũ athito ya kũhitha maũndũ. Marĩa mangĩkorwo ti mega. Na kaba gũikara ta kwenda kwa Ngai. Gũikara tu mũndũ mũhoreru ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ndakwĩrire kaba wĩtĩkia kwĩ Ngai. Wathiĩ ũkore ndarĩ kuo. Handũ ha gũikara ta atarĩ kuo. Wathiĩ ũmũkore. Wathiĩ ũmũkore no ũkona ihinda very Ũkona ihinda rĩa difficult. kwĩnyita mũtwe. Ũkona ihinda rĩgĩkorwo rĩ very difficult. You'd rather believe that is there. Yes. Yeah, and ũgaikaraga ta kwenda gwake. No korwo forces ndakwĩrire nĩ igĩrĩ. There is that the good force and the evil force. Yes. Yeah, evil force na githĩ ndũkĩũĩ mũtongoria wao akoragwo arĩ ũ. And he's not relenting. Yes. He's going to make sure that kĩama gĩake kĩna andũ aingĩ biũ o ũrĩa kũngĩgate. Kũngĩhoteka. Na ndakuĩte. Na arĩ kũrutaga o mũthenya. Arĩ kũrutaga o mũthenya. Yes. Tondũ naguo mwena ũyũ ũngĩ andũ nĩ ta matiganĩirio ũguo rĩu. Kĩrĩa gĩatigaire mwena ũcio nĩ mũkamano. Mwena ũcio. Ũcio ĩrore mũnene nĩ wa njoku. Ndũrĩ Nĩ wa njoku rĩu. Ũrĩa ũrabatara gũtwarĩre na agĩkũririkanagia ũhoro wa ũrĩa wakĩguo nĩ gũgĩikara. We arenda gũtwara njoku-inĩ. Ũka tu arenda tu Akĩaria kiugo kĩmwe. Nĩ arenda nĩ arĩcoka ningĩ agũtwarithĩrĩria hau ũguo. Akwĩre rĩu ningĩ nĩ arakĩenda kanyamũ kanini. Githĩ ndũgũkĩona? Yes. Gũgagĩkorwo hena ka problem kau na andũ arĩa makĩaragia ũhoro wa Ngai mũno rĩu ona nĩ makĩagire authority. Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ ta rĩu ona arĩa makũhunjagĩria ũngĩmoria ta rĩu kwĩ mũhunjia ũngĩũria ũmũrie hĩndĩ ya Pentecost. Tũrarĩ kĩhinda kĩa Pentecost. In fact Sunday ya ira rĩ ĩrarĩ Sunday ya Pentecost. It was 50 days after Jesu atigire ra atũmwo ake nĩ ageka atĩa? Nĩ akamahe Roho Mũtheru. Na ihinda rĩu nĩrĩo tũra-celebrate gũcoka gwake kwa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru. Kwĩ mũhunjia ũhunjĩtie ihinda iraya mũno no ngĩmũria andũ arĩa mahonokire mũthenya ũcio ndoĩ nĩ aigana. Yes. Hajui walikuwa wangapi. Haya, kwĩ mũhunjia rĩu ũngĩũria ningĩ ũmũrie ta maũndũ marĩa marĩa tũrahunjagĩrio ũmũrie hĩndĩ ya Mutha aharũrũka kuma kĩrĩma-inĩ akuĩte maathani na agĩkora ciana cia Isiraeli nĩ ciakĩte njaũ yarĩ ya thahabu. Ĩrĩa mahoyaga. Ũmũrie Ngai oragire andũ aigana hĩndĩ ĩyo. Ndoĩ. Ona ũmũrie njaũ ĩno ya thahabu na andũ aya marĩ werũ-inĩ rĩ. Thahabu ĩno andũ aya marutĩte kũ? Gũtikĩrĩ handũ Bibilia yugaga nĩ menjaga thahabu. Nĩgetha matuĩke nĩ megwaka kĩ? Nĩ megwaka mũhianano. Nĩ megwaka mũhianano. Ndoĩ. Na mũndũ ũcio no ũkũhunjagĩria. No mũtungatĩri. No mũtungatĩri. Ndakorwo na time na kĩrĩkanĩro. Ndakorwo na time na kĩrĩkanĩro. Bata nĩ arĩcoka akorwo amenye nĩ arĩ injiri ĩrĩa rĩgũtha rĩ. No akaraini kamwe gatakoragwo amenyete atĩrĩrĩ karĩtie ũguo nĩkĩ. Na ndakũria ũngĩenda gũthoma kĩrĩkanĩro wega ũthomaga raini ũgacoka ũgacoka na thutha na ũgacoka ũgathiĩ na mbere. Yes. Anyita. No tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na time ona ndangĩona time tondũ rĩu nĩ mũrebi wa kawaida rĩ. Kana nĩ hihi nĩ mũndũ wa here and there, nĩ mũndũ ũkoraga mũndũ ũcio by the way nĩ mũhunjia waku no arĩ akorwo biacara-inĩ. Yes. Time ya kĩrĩkanĩro no kĩrikagwo nĩ rĩ arakĩendia mĩgũnda. Kana nĩ arekanga atĩa, kana nĩ arekanga atĩa, na nĩ mũhunjia. Nĩ aramenya atĩ raini ĩrĩa arĩhutia. Ũkarigwo atĩrĩrĩ time yake ya gũthoma maandĩko rĩ. Ũngĩmũria ũmũrie Ndathani na Kora marĩa. Ndoĩ. Yes. Hajui. Ũmũrie Akani wa Karĩmi arĩ ũ. Ndoĩ. So many things. Na mũndũ ũcio nĩwe. You know, ta rĩu ũngĩenda gũkorwo wĩ authority wa Gĩkũyũ rĩ. Wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Tondũ tuonaga andũ metagwo wa Kĩgoci wa Waimĩri na arĩa angĩ rĩ. Nĩwe na mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa nĩ Wacira waũ? Wa Kĩboi. Wa Kĩboi. Yes. Ũkorwo wĩna authority no nginya ũkorwo nĩ spendete time mũno. Yes. Na ũgĩkaga uchunguzi na ũtuĩria. So ũngĩenda gũkorwo atĩ wĩna authority ya kĩrĩkanĩro then you must be reading the Bible. Yes. No nĩ ũrakora Kenya ĩno tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkire mĩkora. Nĩ ũkoraga atĩ they don't. No ũcio nĩwe ũra expect atĩ akũhunjĩrie kĩrĩkanĩro nĩgetha ũhote kũmenya Ngai wega. Na ũngĩmũria ciũria nyingĩ ciegamaine na Bibilia ona nĩ akũragia hakoragwo Bible-inĩ handũ hau we. Nĩ amenyaga athiĩ aria akwaria ũhoro wa maheni kana akoya topic ta ya maheni agetha karaini kamwe akaria ũhoro wako. Andũ matũragio nĩ kĩrĩa ndakũria especially when you are preaching the prosperity gospel. Ĩyo no woe karaini na andũ aitũ nao nĩ maregire gũthoma kĩrĩkanĩro. You'll never know. Na they take advantage. Yes. Matikaga advantage. Kwa ndakwĩra atĩrĩrĩ, you have to read maybe a whole chapter. Kwĩ handũ of course bataraga gũthoma a whole chapter nĩgetha ũmenye ũrĩa Bibilia ĩrauga. Na nĩ kũrĩ handũ bataraga tu gũthoma chapter 2 kana 3. Nĩgetha ũnyite rũgano rũrĩkũ? Rũgano rũu. No mũndũ okakwĩra tu ũgakĩrĩaga story hau. Agũike igũrũ nako tondũ ndarĩ time. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ time. Matirĩ time ndathomire. Tondũ ta rĩu ũngĩkora okorwo nĩ ta afya nĩ ũkoraga mũndũ ũcio athomire athomete hakuhĩ mĩaka 10 na kĩndũ. Agĩthomera ofia. Andũ arĩa mathiaga thukuru cia theology. Mũndũ ũcio athomete ihinda nĩ athiĩte agathoma tondũ it is the study of the Bible. Yes. Nĩ ũrageria kũmĩ study. Ũyũ wacomoka na kũu aitĩrĩrio maguta anganauma na kũrĩ. Nĩ tiguo? Nothing. Nĩwona? Na nĩwe ũbuatĩte ũmumĩte thutha. Ũkoraga tu worĩrwo tu nĩ maũndũ na irathimo cia Ngai. Ti tondũ wa kĩrĩa, ti tondũ atĩ okorwo atĩ Ngai nĩ agũthũire. Akuchuki. Nĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire. Akuchuki. Na ndakwĩrire ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ thaa ici. Ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ. Wĩra mũndũ nĩ tũthiĩ Nyĩrĩ. Kwĩ mũndũ ũkũnyita na Westland. Yes. No no ariumĩra Nyĩrĩ no nĩ egũkorwo e mũru. Mũnogu ta kĩ. Nĩekũgambia nginya Naikuru. Ithĩ tiguo. Nĩgetha arĩcoka oe nginya Nyahururu. Athiĩre Nyahururu. Aharũrũkĩire na kũrĩa kĩrĩa. Kĩeni. Yes. Nĩgetha kawahũndũka agĩũke kĩ? Nyĩrĩ. Na he ũrĩa nake ũkũbuata kĩ? Thika Road. Ũrĩa no wega tondũ nĩkĩo ũguo ndakwĩra. Na nĩkĩo ũrona Caitani ena wĩra mũhũthũ mũno. Caitani ena kawĩra. Conversion. Caitani araconvert. Caitani aconvertaga. Caitani aconvertaga. Ukaigua na nĩgetha ũmenye nĩ aconvertaga wamba ũkaigua atĩ we left church not God. Ambagĩrĩria hau. Ambagĩrĩria hau. Ambagĩrĩria hau. Tondũ ona nĩ ũrathiĩ kũrĩa wona wathiĩ ũkaigua ndũraihũrĩrĩrwo. Tondũ nake ũrĩa wagũkorwo agĩkũihũrĩrĩria na agũthomithie na ũnyite na wĩke atĩ no understand rĩ. Nake rĩ nĩ empty debe. Yes. Wanyita harĩa agĩkũga. Tondũ he's got nothing. Ona ũkaigua no korwo nĩwe wĩthomeire na wĩtaũrĩre nĩ ũngĩgĩire na ũtaũku mũnene nene gũkĩra ũguo arakwĩra harĩa. Mũgere maũndũ na ũcoka Caitani nake akĩrehe comedy thĩinĩ wa kanitha. Yes. Woka wahunjia kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire ũtekũgũtha comedy. Caitani arehire comedy thĩinĩ wa kanitha na nĩ amenyaga. Andũ maugaga ũcio mũtungatĩri nĩ mũboeku. Ũcio kanitha ndigacoka rĩngĩ. Nginya ũgacũnga nĩ ũgũcũnga. By the way ũcũngaga. Mũtungatĩri ũcio nĩ mũboeku. Mũtungatĩri mũboeku. Na gwitũ mũndũ ainũkaga omĩte mbaru. Nĩ tondũ nĩ comedy mũthiaga comedy. Ona kaba mũngĩetha ka gym. Amũthondekere cio iria ciake cia kĩ? Cia comedy. Yes. Kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Caitani amenyire wega mũno. Position wega mũno. Ona he hĩndĩ mũigai orĩtie akoria atĩ waingĩrĩire kũ? Ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Rĩu kĩndũ kĩa mbere ambire akĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia akĩiga gĩake. Akĩrehe itherũ rĩkoragwo rĩrĩ rĩingĩ mũno nyũmba-inĩ ya Ngai. Yes. Itherũ rĩingĩ biũ rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ na nĩ ngũcia nĩ ũrĩonaga. Na ũkakara na ũmachachari wĩho na ndũĩ iria wonaga kanitha-inĩ. By then gwakinyire handũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtanwo kĩndũ kuona. Akĩrehe maũndũ macio tondũ nĩ aigire gĩtĩ gĩake. Agĩcoka akiuma hau kanitha iria rĩu ihunjagia na kĩhoto na ũma-rĩ na kiugo kĩa Ngai rĩ, ahunjia ũcio agĩtigĩrĩra nao arĩa maramathikĩrĩria maraigua they are boring. Yes. Wanyita? Maigua nĩ boring makĩandĩka hau makiuga atĩrĩrĩ, we left church not God. Not God. Caitani akaiga another win. Another win. So mwana nĩ amenyere. Na korwo nĩ njugaga korwo no ũhote tu wĩthomere tu maandĩko rĩ. Ngai ndangĩkorwo atĩ akũhithĩte atĩ maandĩko na nĩ arenda ũthiĩ gwake. Aca. Atĩ amahithĩte atĩ ũrabatara tu mũndũ gũgũtaũrĩra o handũ o handũ. Na nĩ arenda ũthiĩ gwake. Onake to agĩkorwo akĩrĩ Ngai very unfair. Arenda ũthome maandĩko make na ndarareka understand. No, you can understand. Yes. No rĩu itherũ rĩrĩa na comedy rĩrĩa yarehirwo kanitha-inĩ rĩ. Nĩkorwo rĩmwe igũrũ mũno nĩ ũthikagĩrĩria kwĩraga ũngĩikara ũguo woe remote rĩmwe TV-inĩ ũmĩthiĩ through. Thekaga ngagwa. Ona ndũbataraga kuona wa mũico ũrĩa ndaiguĩte nĩ ũrĩa wanjĩrire hutie TV na hutie harĩa harandura. Ũcio ngĩmwĩtigĩra. TV yakwa mahutie na ũhutie harĩa haragũtura. Araingĩrĩria kĩrĩa hau ĩtagwo Healing. upako araũingĩrĩria TV yakwa arahutia harĩa eka atĩa Aragũtura. Arandura haha kĩanda rĩ. Agakwĩra na ũgĩikia kĩndũ namba-inĩ ĩyo. Hau kĩanda akiuga naho rĩ ĩkũingĩra irima ndiuma no nginya ĩtige guoya agĩitĩrĩria rwacaki. Ndagĩthĩkanirie.